Magana ma aikari na ahuri biacara kuma mwena wa Malindi kaunti-ini ya Kilifi ni matafanĩtie mĩhang'o ya gutheria tauni ya Malindi kuma gĩcukĩro-inĩ kĩa ndege nginyagia rũtere-inĩ rwa iria rĩa Indian Ocean. Garbage collection is the responsibility of each and every citizen of Kenya and every citizen of Kilifi County. Aikari aya ningĩ nĩ mokĩte na mũtaratara wa kũhanda mahũa na mĩtĩ tauni-ini ĩno marĩ na mworoto wa gutigirira nĩ mathakaria tauni ĩno. Every space that we are going to have in our towns, we'll make sure that we are planting favorable trees so that we can increase the forest cover, increase the beauty of the town, and at the same time get fresh air, which is oxygen. We want to position Malindi as a green city, a green marine city, to exploit sustainably exploit the blue economy, and in a very economic, social, and environmentally sustainable manner. Movala umwe wa onjoria mwena ucio ni acokeirie ngatho honge cia thirikari iria nyitanire hamwe nao mĩhang'o-inĩ ĩno akiuga ũtheria ũyũ nĩ tabanagio mũthenya wa kerĩ o mweri. We are very encouraged by the support that we have so far received in moving towards a green city. Aikari aya matanyĩte gũgĩkinyeria mweri wa kanana nĩguo gũkorwo na ũgarũrũku mũnene kuona mweri ũyũ nĩguo agendi makoragwo makĩgenda na njira nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV niĩ njĩtagwo Wanjiru wa Boro.